na ngakena muno onyitaniri wanyu na wa mwanya na mwena wa Facebook page ndagitari itu haria haka Meme TV Kenya andu maranjira ngeithiria ndagitari muno no mwentu mwendete sana ni gutuhe uhoro gitau andu Jeff Muna wa Njogo na aranjira kwibanga Soweto twitune ngeithia ndagitari muno wa Keba yomwe mataro make ni mega muno kuo sana mahiga merikina gop andu ingi muno matwandikire mwena wa Facebook Samuel Karua Kamunyako kanjira you locked geithiria kia iwa Naivasha okay ndumiri ni nyingi muno ndagitari andu ingi muno makiuria uhoro wigie thundo na mwithwa na discharge no cirorio gwiciria hena andu he mundu aiga ara ruta discharge iranunga muno na muthuri ni amuregete gitanda-ini kugo ndagitari gwiciria ciuria ici especially ici cia pimples kathundo gaka gokaga gagacokerwo gagacokera na ngiririkana kiuria ningi tukuritio ni mwiroreria kaiga ati arigitwo gwithwa ri ndamĩeri 3 ri gugacoka nyina wa Njoki ni tucokerie nigetha tuthie na mbere riu ri ni wega kwamba kuga atiriri ni uhoro wa ma tariu murimu ta wa Candida fungal infection ya Candida ni tuika chronic na recurrent ni tuika recurrent na chronic ni undu wake mbere ni tondu mutirathondekwo hindi imwe effectively na ndawa imwe ndauga atia ndiroiga hau ndiratindirira ati ni important kiga kiu gigithondekwo gutiri hindi ungikorwo na bacteria ya muthemba muna muthuri waku akorwo ate nayo ona hau mwigwatagia inyue athuri na ndi umwe wao mukoiga nie itakiri na dalili to muhaka ugie dalili ona mutakihanaine ona ciega icio itakihanaine kiga giki kimweri ni kiarie na ni wet most of the time na ni kina square inches ciakio ri ni nyinga ingi na tariu negugite atiriri kayurethra ka mutumia ni gakuhi we waku ni munyugunyugu uthiete ona kuria thiini mutumia ena irio nyingi cia bacteria ucinda mundurume no gutita kuga ati we mundurume tondu ndurona dalili nduri na murimu nyonete arume aingi riu mathiete makagia na bacteria icio seminovesical tukauga vasculitis seminovesical ikagia na germs kana prostate gland ikagia na germs mundurume o ndari na dalili na guku mbere ona hanini no mutumia wake ri atatagirio germs icio cie seminovesical we na gide dia kwirite hindi ingi gikwira ona mirimu imwe kari sugu kama tariu ire tukaga ati cervical cancer right ni watu gweteire giuga ni human papilloma virus ne koragwo na mundurume ni uyo mikuaga kuma station A agatwara station B na giuga atiriri it is a sexually transmitted disease irigiriria na gutuika cancer ona herpes na ni hori uthundo ire herpes kathundo kaunika herpes kathundo tuingi kathundo let me start from here tareke nyambiririe na riri twana tunini ri twakuma miaka 3 miaka 4 nginya miaka 10 ri ni monaga ora tutundu thukaguku kero ni kihuti kiria kinene kiroimire na ni gucoka githire iyo ni herpes kwi herpes mithemba iri ino riu ya gutundu thukaga ona kuri andu magia na chronic gatura ona ni airire tunyamu guku akeira iromo-ini guku na yendete ha kiromo kia rugongo na haha gakona-ini kairomo no tiko kiuga ndakiona mundu hana uguo assume ni atiriri igikorwo ari hori na definitely ni murimu ri tota kwirwo ni mundu ena homa mundu akigia kihoma kiu kinene ri ndauga ni virus na no undu umwe na virus iria ya influenza iria rehage homa eno ingi na riu ri niona andu aingi aria nyonaga ena homa eno ya guku ri ugikoraga ena homa iri ingi ni homa icio ni ikonaini na thondekagwo na ndawa imwe itagwo cyclovir no ni gathia tondu ituraga yukaga ka virus gaka ri na ni thundo riu turariria thundo chronic gokaga kanina thiku 5 gagacoka gakora tota guka twitwiri kana tutatu tota guka twitutano
tucoke twiri twahara gatagati turia twi haria thiini ri tutulike gatuike tari karonda iyo ni herpes niguo na herpes ri ni chronic ikuhonio niki ni kuri ndawa Okay. no nayo ndawa ino no nginye thimo ni ndagitari ti uthie gwithondeka na kuu na nikio ndirakania riri kuigurira tutawa twa kuingiria na kuria tondu wa riri gutiri hindi herpes iri honio is not fungal. It is not bacteria, ti bacteria, ti germs, ti ni virus. Na guthia kuhuthira kiugo atiriri ni universal. Na universal ni kuga gutiri mundu utangimigia na gutiri handu atangimigira. Riu ndu rio turigithagia ni riri na ha riu ndenda I'm challenging you professors. Niyo marigitari munjire atiriri ukona andu igana rimwe ni magia na herpes. Haria kiambiriria the universality of herpes virus ugacoka ukona ni mahona hakuhi othe magatigara atano utoro wao ri magatura magiagwo ni to vesicles tu ni to papules tu magatura tundu thuka guku iromo-ini ciana gukianda kana ona haha riri haha thuri maruagira hau uguo karaudi kau karingi kau ri hagatura hoimaga nie ni njui ni tuhotaga kubahura na ndawa niguo no kuga ni chronic ni kindu gigacoka tutigikuhe guarantee tukwire atiriri ati forever and ever ni twanina toria tuninaga malaria kana pneumonia tutihotaga kunina igutinangika he mundu kuritie kiuria gia gukeukanga kana gukaragashuka mundu ucio na problem igiri problem ya mbere ena infection. Problem yake ri infection ino yake ena ginya viral. Problem yake ya gatatu ri ni tukwaritie uhoro wa andu manarwara mirimu ya sexually transmitted infections makarwara ngai tugwitite Bartholin's gland akagia na ka abscess akaiba mutumia akaiba Bartholin's abscess karima kau gakomagara agatiga guita tumai aturaga na dry sex aturaga na thina muingi muno acaragiriria mata acaragiriria maguta na nio kaingi makeukaga tondu eno Bartholin's gland yagirirwo nio yenyewe automatically na nio etumire heana example ya riri ya ngaisha kuona matunda ukairiria mata makayura kanua ukaigua nyama ikihihio mata makayura kanua koguo ri ona wathie kuona na muthuri waku ri wona mweka for play na nikio tumiendete for play ori agikorwo wina ngai icio na gutiri mundu wi guku thi wagirirwo ni guciarwo atari na ngai iyo ni agirirwo ni kuminja tumai ni agirirwo ni gutenderuka hari kigo ndirenda kuga riu ona ni gutukatukire ona ni gutukure njugi atiriri na inyu athuri kwiraga atumia ati wi mucagacu is wrong ngai endete ogwo athuri aria mena atumia mahana uguo makenage ugakenaga hindi iyo riri hindi iyo kurerwo ati ni gucagacu kena kwanja riu ukiaga gucagaca ndui ni gwathuka riu gutindagwo kinegena na yo ngigicagaca muno ndagitari aca gutire murimu witagwo guo nonaga uria ona nyamu cia githaka ithakaga for play nuonaga uria nyamu ino egwitwo thenge ithakagia mutumia ikamuthakia kiaragia makaria akoragwo akiendwo riri acagace ona nyamu cia githaka ona bunda akoragwo akiendwo acagace gutie mucagacire muru koguo riri riu ni ndirenda kuga atiriri tutakwira mundu atiriri tariu tondu ni njaritie haha hakuhi ithana nuthu ri mundu anjire atiriri mata macio mothe uraruta ku atari ngai agathondeka mucagaco wa kanua koguo gucagaca kwa mutumia ni kwega gutenderuka kwa mutumia ni kwega giko kiu gia kihiko ri kiagirwo ni gukorwo mutwe kinyitithanitie ni njui athuri ni mekuhe rugano rwa libido na kuremererwo no that is a story for another day tondu yagirirwo ni kunyitania mutwe na munyiginyigi na ciega ici noti mwena umwe na tigutindaga ugiciria ona atumia angi matindaga magithinia ati nie kuma ndathie agathaheo kana ri ni ndakunyirwo handu na magathi ni muyi inyuire aria mugite twana ni muyi ni mukunyagwo na ndakunywo ri onaga ta itatumirwo wega anga ngineneha muno hakuna chahio
mwiri ni ucokanaga mwiri guo mwenyewe ona ungitihio kironda giki ugicoka ukahona ukahona no gacoka kai kwi nyama to ihayo koguo ri uhoro wa gutindaga ugiciria ati na riu andu angi magathie makamberia ndawa guku ciguku na kwanja na haha hetagwo nyama kima na hau rugongo rivarori na haha handu hangi maraheane ndawa iretwo atiriri ati cia virginity ati gucokia virginity na gukunderia. That's wrong. That's wrong. Ati gucokia virginity watarukire warikirie agikorwo ni wonanie na muthuri ria mbere ri urenda gucokia haimeni umirute ku gutire na ndawa icio ni itige kuhuthirwo ni guguthukia na ni gugukaukithia tondu iguthi hinge Bartholin's ducts niguo renda kuga atiriri ngai agikumba ri nioi mata maria egukuhe nigetha gwitikirie kwaragia na ndio riria makontrolagwo na ingicungira ta haha ri manyururukagira guku tondu center iria ikontrolaga matari ni athie toro tukona riu ri nake mundu ri mutumia uguo uraigua ni aratenderuka ri itikiria reke undu ucio thie mutwe uyu wake ukanga ndagitari ri ekuhonio niki ni kuri ndawa agikorwo arakeuka ni undu wa bacteria agikorwo niho ndiratindira riri nitwike tuthiaga ho na kanyamu kahiana takaraga gwithwa matui tugakurutithio guo tukamita swab tugaswab otore ungi agikona na kihato tugathie tugatwara laboratory nie insistaga na mundu wothe twanacemania maitho kiurigitari-ini kana kiundawa-ini nio ni insistaga na laboratory na kuhuthira machine ultrasound scan CT scan kuhuthira urine analysis kuhuthira thakame guthima full blood hemogram ni njitikitie muno tutige guesswork tugathondekaga mundu na kumuthima na kuria ndathomagira guothe ni ndathomithirio guthimana na kuria ndonire na nikuo mucokete gutwara andu aingi India ndaikarire miaka 5 na nderirwo guo ati kuu India ndungithondekwo utatwaritwo laboratory andu matige gutinda makiguthuka chemist kugura ndawa na ni murimu urongerera no kurigiriria na recurrence ira erirwo ni jeri jeri augire atiriri agathondekwo agacokererwo iyo itagwo recurrence na ringi ukaga tondu muruna waku ri ndarathondekwo at the same time kana nawe ri uri urerwo ri na marigitari mumenye o spores na cysts na casts nyamu icio ri rimwe ni ikoragwo nguo-ini kana igakorwo tutamba-ini turia mundu ethambaga natuo nona tutambaya tu tutambaya turia mundu ethambaga natuo ri tugikuaga spores tu sponge twaku twa bafu ri ni tukwenda tukarutagwo nja tukahurithio riua twaithambio wega na tugathambio na ni kuri ona madawa meko metagwo cetrimide cetrimide ri na savroni kangirindwo guo gacoke gatambaya ndirari ohoro wa gatambaya karia uthiaga nako bafu ringi kari kanathi ringi ni kugura ugurite ga sponge kanyamu kau ri bacteria icio koragwo nacio ri warega guthambia wega ri gagituaga store geguturaga kuri infectaga koguo ithuĩ tugithondeka nyamu yo turauga discharge ri tuthondekaga nginya tugathondeka tutambaya tu tukaringia cetrimide 40% tugacoka tugakwira wona wathambia tutambaya tuuri na ndira ni andu ndirerira nigetha magekaga uguo ri wa twarindwo ri na nguo ciaku cia thiini na cia muthuri cia thiini wona korwo ina discharge na nitwikire chronic ri ndurinde cetrimide ni uguo ucoke utware wanike riũa-ini unine nginya spores niguo ndagitari na ciuria ni nyingi muno cithite na mbere na gukiurio na wajuria ni ngucokia kiu kia gukeukanga gikiri na andu aingi muno na wagiteithia andu na ringi ona mwitho wa riu thaa ici andu mathie mathimwo na makirorwo na makioneka thina wiha ni megukorwo magikirigitwo ndina mundu wetagwo Prince Martin mwena wa Facebook aranjira ndagitari please wakefa ask the doctor why my left testicle seems to disappear or becoming smaller leading to low libido and is it treatable please one mundu wena thina wa testicle ciake ngucia ndagitari nigukorwo gikoragwo cigana-ine
ni atige gwiciria ni kurerora we mundu aiga ati ndagĩtarĩ nĩ ũrangenia mũno ũrĩa ũratarĩria nĩ aratheka mũno ũyũ na Maina Thibutu arakĩnjĩra Meru me mĩtambo-inĩ akorwo hena mũndũ ũkĩrĩ thimũ-inĩ ngũthiĩ na mbere na gũkĩmuoera Joseph Gĩthaga kuma Mũiga aranjĩra nĩ mũratwaka mũno thengiũ mũno na ngwĩciria ndagĩtarĩ nĩ ũkorwo gĩcokia kĩu na athuri na ndagĩtarĩ nĩ agĩtinda agĩgĩtwĩra atĩ akorwo mũtumia waku nĩ mũrwaru na kana hihi akorwo mũtumia waku nĩ akwĩra nĩ athiĩ thibitarĩ nĩ wega mũgagĩthiĩ hamwe mũgakĩrorwo nĩ tondũ waga kũrorwo thĩna ũcio no nginya ũthĩthiĩ na mbere na ũgĩcokaga na ndagĩtarĩ nĩ amakĩtie akĩnjĩra atĩ germs kana bacteria ĩrĩa ĩrehaga cancer ya cervical ĩkoragwo ĩkuĩtwo nĩ athuri na nĩ athuri mamĩspreadaga kwoguo no wega mũndũ agĩkĩrore kũrĩa aragĩthiĩ nĩgetha ndagakĩrehere mũtumia wake na ndagĩtarĩ ngwĩciria tũgĩcokererie nĩ gũkorwo ũkiuga atĩ ask the doctor ũhoro ũyũ wa my left testicles seems to disappear or becoming smaller kĩũria kĩu nĩ gĩtũme maita maingĩ mũno na nĩ ndĩkĩũĩ ndagĩtarĩ ciũria ici okay Konyo wa Karatina ũranjĩra Mathĩra ndani ndagĩtarĩ nĩ ũgũkorwo wakunda tũmaĩ Njoki Jikaze hardware Longonot ũgakĩendia wĩ tuned Lois Muchai mũndũ ũkũnjĩrĩtie kĩũria kĩega mũno watching from Kitengera ndagĩtarĩ onekaga kũ namba yake nĩ gũkorwo ngĩkwĩ namba ya ndagĩtarĩ geithĩka mũno mũthoni mwĩna ndagĩtarĩ kĩũria gĩakwa mũrimũ wa ngothi ũrehagwo nĩ kĩ na gũtũnda ũthiũ Kayole na tuko tuned muonyere wa waya thengiũ mũno ndĩathiĩ na mbere ngĩonaga ndũmĩrĩri ciaku na mwerekeri wakwa angĩkorwo kwĩna mũndũ ũkĩrĩ raini-inĩ nĩ ngũgĩkorwo ngĩkĩoya namba ndagĩtarĩ ndĩreciria nĩ tũgũgĩcokereria thutha wa gũgĩikĩria hanini na ngunde ikombe ikairia maĩ no ũkorwo ũgĩkunda no reke thome ndũmĩrĩri nĩgetha ũkorwo wagĩtugwo watching from Remuru Kĩawaroga andũ manjĩraga maita maingĩ ndagĩtarĩ ndithoma ndũmĩrĩri ciao reke ndĩmathome mwena wa Facebook page itũ Eric Bakita wa Naivasha tũramũnyita wega mũno ngeithĩria ndagĩtarĩ twĩ hamwe Rũirũ sana ngeithĩria ndagĩtarĩ please nĩ ngũmũhe namba ya ndagĩtarĩ na mũndũ wothe ũkĩrĩ na gathĩna gakĩgiĩ ndeto nĩ njũĩ ndagĩtarĩ nĩ egũkorwo agĩkĩmĩrora ngwĩciria nĩ tũkwamba gũikĩria o hanini nĩgetha tũkorwo tũgĩcokereria ndagĩtarĩ nĩ watugwo na tũmaĩ he mũndũ ũroria ũhoro wa testicles rĩ mbere citiganaine na itirĩ level ĩmwe ĩ thĩ na ĩmwe igũrũ ona higo itiganaine na itirĩ level ĩmwe ĩ thĩ na ĩmwe igũrũ na igũrũ rĩa ũguo rĩ nĩ kũrĩ mĩrimũ mĩingĩ mũno ya iwaru icio cia thuri na tarĩ ũcio ũrauga nĩ ranyiha rĩ ingĩmũrecommendera mũno ingĩenda mũno ekwo scrotal and testicular ultrasound scan scrotum kiugo kĩrĩa tũratugaga scrotum and testicular ultrasound scan tondũ nĩ inyihaga na igatuĩka fibrous na nĩ irĩ mĩrimũ ta 6-7 nĩ irĩ kĩndũ gĩtagwo hydrocele ĩngĩmenyihia nĩ irĩ kĩndũ gĩtagwo epididymitis ĩngĩmenyihia nĩ irĩ kĩndũ gĩtagwo orchitis ĩngĩmenyihia rĩu koguo rĩ nĩ wega ona infections kwĩ rĩmwe bacteria cingiuma very humble beginnings bacteria ciambe ciume o ũrĩa tũkugĩte rĩngĩ na rĩngĩ rũkũngũ-inĩ bacteria ciume ona gĩko-inĩ kĩa tissue paper kana gĩko gĩa kĩndũ mũtumia-inĩ ciambate na urethra ciambate na gacĩra kau ciambate ithiĩ kinya kũrĩa tũgwĩta seminal-vesicle kũrĩa na rũgongo cicoke cikũrũke ciũke iwaru-inĩ ũgĩe na mĩrimũ ĩyo ndĩragweta koguo kĩndũ kĩrĩa kĩega nĩ ultrasound scan testicular and scrotal ultrasound scan na mathugumo namo mathimwo ona nĩ tũkinyagĩrwo nĩ hĩndĩ tũgeka rĩrĩ aspiration ya hinya wake wa ũndũrũme tũkagambia gacindano cui tũgathiĩ harĩa he seminal vesicle tũkauma na hinya wa ũndũrũme tũkarora kana naguo nĩ ũgĩire na infection kana ona tũkamwĩka kĩrĩa twĩtaga seminalysis tũkamũruta hinya wa mũndũrũme na nĩ ciringi 1,000 tu tũgathiĩ na hinya ũcio wa ũndũrũme tũgathiĩ tũkarora tũgastudy nĩkĩ thĩinĩ wa hinya ũcio wa ũndũrũme bacteria kĩndũ foreign tondũ no ĩrĩke
by the way ona itucokete gukorera riri TB testicular TB igatiga gutuika ya githuri igatuika iria twitaga extrapulmonary TB igacoka ikanyururuka igathie gatonya kuu thiini mundu agikanona ena thina wa iwaru kunyiha kana kuimba ni wega muno ndirauga atiriri scrotal and testicular ultrasound scan na tucoke tuthime mathugumo na tucoke tuthime semen indo icio ciothe nĩ igũtwĩra nĩkĩĩ kĩngĩtũma mũndũ agĩe na hinya na thĩna na iwaru ciake na nĩkĩĩ kĩngĩtũma ĩmwe ĩthirĩrĩkĩre na mũririkane njikaraga ngĩraga andũ twana twa tũmwana nĩ tũikare tũgĩcekagwo kana nĩ ciaikũrũkire tondũ rĩmwe nĩ iregaga gũikũrũka wega tũkauga ena cryptochidism ĩkehitha na kũu igũrũ harĩ kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo hernia na nĩkĩratuĩka very common hernia onayo nĩ rarĩa ĩkarĩa rĩngĩ kana ĩkaimbĩra hamwe na ũkona mũndũ nĩ kũriko no indo ici ciothe tũrauga atĩrĩrĩ don't do guesswork ndagĩtarĩ don't do guesswork we ũraigua mwĩrĩ waku ta ũtarĩ mwega don't do guesswork na nĩguo twĩ na macini nyingĩ nĩguo bũrũri ũyũ nĩ very rich by the way twĩ mbere kũnene mũno gũcinda mabũrũri maya matũthiũrũrũkĩirie macini ciĩkuo laboratory ciĩkuo andũ athomu kĩ laboratory mekuo nĩ aingĩ mũno na ndĩraugĩire haha mũthenya ũngĩ na nĩngũcokerithia system citũ cia health ta pira ĩmwe ona ya ũthirikari they are better than all the others in East and Central Africa. They don't even know South Africa and North Africa. East and Central Africa, we are the best. Wow. Please ask daktari. Atumia marajuria ati juria IUD kwero ni irehaga infection ici turarĩrĩria kana njĩra cia gũbanga ũciari nĩ irehaga infection ici na kana discharge. Mũndũ angĩkorwo na IUD rĩ IUD nĩ intrauterine device kana koiro kana kopati ndũĩ nĩ kĩndũ tu nĩ koiro nĩ ga spring utakara ga spring ga gĩtanda ũngĩcoka ũgĩe na infection rĩ tiyo ĩrarehe aca iyo yenyewe ndĩrehage no ũngĩgĩa na infection ũgĩe na candida kana ũgĩe na trichomonas kana ũgĩe na chlamydia na wĩna koiro tondũ nĩ ĩraina ũguo kainarĩ hĩndĩ ĩno ĩraina ũguo rĩ nĩ kũrũtaga gũkũ mĩena ĩkongerera severity ya infection koiro ndĩrĩ infection no nawe agĩkorwo nĩ ũragĩa na infection wĩna koiro rĩ wĩna koiro na mũthuri waku nĩ arakũrehere infection kana nguo ciaku nĩ irakũrehere infection kana environment nĩ irakũrehere infection kana we wĩ kabire ĩyo ya kũhumbĩkaga ũkanĩka nguo ũgacoka ũkamĩhumbĩra na gataurũ rĩu rĩ koiro nĩ thũkagia infection no ti koiro ĩrehage infection koguo nyendaga rĩrĩ mũndũ nĩ athondekwo infection nĩ ekwo culture sensitivity ya mathugumo kana culture sensitivity ya discharge ĩyo rĩ ndĩoywo discharge ĩkĩrĩ raithi kuoya na by the way now that I'm touching on that one tondũ ndakinya hau rĩ njĩre andũ a laboratory nĩ macokete kũrega gwĩka HVS nĩ high vagina swab gũtonyia kanyamũ takau gathambagia matũ gagatonyio gagathiĩ gakahutirio cervix ĩyo tũrĩa ĩkagwo nyamũ ĩrĩa twĩtaga pap smear ũkoimĩra nayo ũgathiĩ ũgaswab high vagina na harĩa ũguo cervix-inĩ ũkaruta nigetha ũgatwara laboratory nigetha wĩke culture sensitivity na wĩke microscopy andũ a laboratory wĩra ũcio nĩ wanyu tigai kwĩ atĩ thiĩ wĩre ndagĩtarĩ ũcio gũgũtũmĩte arute apana nĩguo nĩ gwĩkwo nĩ ũcio wĩra wĩ hau nigetha ĩkorwo ĩ fresh tondũ process ya kũrutĩra kĩndũ kũnene ĩgacoka gũkinya rĩ gũgĩtuĩka contaminated na kwĩna notoriety ya andũ mathomete watuĩka ndagĩtarĩ tuĩka ndagĩtarĩ akorwo wendaga military thiĩ military akorwo wĩ ndagĩtarĩ tuĩka ndagĩtarĩ no tuĩke compassionate no tuĩke mũndũ wa tha na ndũkathondekane nĩ ũndũ wa mbeca tondũ wona wauga atĩ thiĩ mũndutĩre atĩ akorwo nĩ mũndũ arwarĩte kĩronda rĩ niĩ ndikũhutia kĩronda thiĩ mũndutĩre na kũu mahira mũndehere apana ĩgũgĩtuĩka contaminated on the way
ona uguo kuruta hinya wa undurume uguo turauga semen analysis ri urutari we kana umuoni uria mukuruta nake we mundu wa laboratory tiga gutumana na kuu kwi physician ya kurutire wagithomire kai degree yo yari yake we nawe mundu wa dawa na no uria ari difficult nie nengerete raini yo yothe ona ya dawa ku graduate na o pharmacy ni more complicated. It's a very complicated process. Yes. Na igoro muno na yega githomo kiingi muno ugacoka ukehithai ugatiga tuiritu haha twa form 3 na form 4 gegutura ka dispenser ka dawa the wrong medicine degree yo yaku ikiri yake niguo ndagitari rutithia degree yaku wira uguo wonirio gu select dawa na kuga no expert wa dawa ari we expert wa dawa be on the front line uhoro wa dawa na kuruta nguo ni gwithamba riu ri kiuria ke mwico ndagitari tondu ona mathaa maitu namo ni mathio muthi haya mathira na rugate ona twagithiete nuthu de na rugano ruingi muno rwa discharge ni njui uhoro ucio na ci nikio ndakurekereria muno ni tondu turathoma maundu maingi muno ndagitari na muthoni na ndagitari muriega njuriria ndagitari mutumia angiaga utenderu kana mucus iria itumaga mutumia ohenda ri kana matumbi makorwo ni mathayo ri ni kuri dawa kiki off no ni tugwicokia ni tondu nikio kia mwico tukurikia nakio ni kuri dawa ona ciekwo ma chemist ni no ri mutino uri ukoragwo ho ni riri aikorwo agithombocania kumagaraga na gucaria mwana ri maguta maingiri athikiririai maguta maingi macio metagwo avigel kana magetwo lubricant kana magetwo ateari ni moragaga spams makoragwo me spermicide koguo wega ri ndi gucaria njira cia gwika natural method cia gutuma batholins ciaku irute mucus yukandetu akiria ndiroiga atiriri gucaria gutenderuka na madawa ri kana gucaria gutenderuka na matari ona matame gukiuraga spams by the way right koguo ri ni kuri method ni kuri dawa ciekuo ni kuri ri otoria tuhotaga kuongerera riri tari mundu no oke mundurume no oke ajire atiriri ni handu ha cc thano cia ku discharge pa ejaculation ri ni ndutaga ga cc kamwe tukiri na method ya ku formulate ongerere cc icio similarly ni kuri dawa cia gutuma mutumia batholin ciake ri cirutarute tumai acoke athomithio gi psychological uria haya atumia uria tugaga ati mathia stage cigana inya cia sexuality stage ya mbere ino ni excitation stage ya keri ni plateau stage ya gatatu ni orgasm na ni hoagirirwo ni gukorwo riwe mutenderu stage ya kana ni resolution stage ici ni agirirwo ni guthomithio na athomithie muthuri kana mathomithio me hamwe tondu hatari na initial haria kiambiriria foreplay is very important na ni gutenderia foreplay ni tenderagia mutumia na njigua athuri ngwiciria nio megukibatara makimenya mathomithio tondu tikurugagirira andu ene ta mithikiri ya kuia Taita ndie kana githomo turi githoma gia athuri gukionio haria hakihutagio nigetha maundu makiagirira riu ri mathaa makosaga problem iria nyingi muno na nio matathomaga riu ri he muthuri wa njuria kiuria giati ni athiginaga muno gatagati ni athiginaga muno. I think it's something that I wanted to say very important. Uria ndagitari okay, kutoa jasho under my testicle shida ni gani na ni kama u kuma mweno uria kiri nigetha ndigakumwanike no ndu we Kamau thigino nyingi rigi na rigi ri ni riria hathie fungal infection fungal ni athie ke atiriri ona hau no tucunaga surely ona no tucune hau we mundu wa laboratory wacunirwo ni gacunwo na gacwambu uguo ri ucoke woe nyamu itao KOH potassium hydroxide solution usteini nayo igukiuma ciume HFA ciseparatwo na cyst ciseparatwo na spores ciseparatwo laboratory nawe Kamau ri hygiene is number 1 number 2 ni kunyua dawa iria ukwirwo ni ndagitari antifungal
umenywe na kanua na rĩngĩ ũmĩhake rĩu coke imindire ki imindire problem iyo haha gatagatä-inĩ niguo mathaa maitũ ndagĩtarĩ rĩ ndagĩkwĩra mathiĩ maitĩkĩte na nĩ mathira na ciũria nĩ nyingĩ mũno. Justice ĩrĩa ngũgwĩka ndagĩtarĩ nĩ gũkũhe mweke wa kwĩrĩra mwĩrwo na ndagĩka ĩmwe tu kũrĩa mwĩrorerie gũkuona nĩ tondũ nĩ watũtarĩria wega nĩgetha akĩmenya harĩa angĩkuona harĩa hakahwa harĩa rĩrĩ Coffee Plaza. Coffee Plaza nĩ rĩrĩ nĩ opposite kũrĩa kwa reri hau ũguo. Namba nĩ 0722 53 4444 na mũkanyandĩkĩra SMS arĩguo 0722 53 4444 Coffee Plaza. Thank you muno ndagĩtarĩ na ndakena mũno tondũ wa gũĩtarĩria mwĩroreri witũ na njĩra njega ũguo na mwĩroreri hau nĩho tũgũkinyia tabarĩra ya kwĩbanga mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ njũĩ maũndũ nĩ magĩkorwo makĩrĩ mega na angĩkorwo ndinathoma kĩũria gĩaku Sunday no ngathoma ũgĩe na kiumia kĩega. Ngai akũrathime nĩ tũkwendete gũkũ gwa Kameme. Tabarĩra no mĩone mwena wa Facebook live na no mĩone mwena wa YouTube na rĩu ningĩ no icokeragwo mũthenya wa Thursday thaa 5 nginya thaa 6. Ngai amũrathime tukonana haha mũthenya wa Sunday twĩna Pastor Jane, Pastor Julius na Manyari.